Nindamugeithia thiini wa ritwa ria Jesu ndire na uru ningenete ni tondu wa ihinda riri na kanya gaka Ngai aheanite nigetha twaranirie kiugo kia Ngai. Ndiraria uhoro wa uthingu maita meri. Uthingu wa mbere ni uthingu wa mundu we mwene uria tukoretwo tukiaria uhoro waguo, no uthingu wa keri ni uthingu wa Ngai ucio ndire ndirakinya kwaria uhoro waguo. So uthingu wa mundu we mwene ri tugithoma kiugo gikiuga ati uthingu ucio ni uria umanaga na watho, uguo gwika maundu nigetha utuo muthingu. So kiugo kia Ngai hindi iyo ingi kiugaga atiriri ati Israeli ri matiahotire gukinyirira uthingu ucio ni tondu marongoragia uthingu ucio na magakorwo na kio kinene muno ati atiriri uthingu ucio wonekaga na njira ya gwika maundu maria mathanitwo watho-ini. Uguo ni undu wa kwarahuka gwika maundu macio ri merigiriire ati ni megutuwa thingu ri matiahotire ati gukinyirira uthingu ucio, na kiugo kia Ngai gikiuga atiriri ni undu wa kwarahuka kumathio thingu na njira iria itagiriire ri ati ni kuguithio maguithirio ni ihiga o riria riguithanagia, na ihiga riu ngiaria ngiuga ihiga riu nirio Kristo Jesu. Hindi iria mundu arahuka kumathia uthingu na njira iria itagiriire ri mundu ucio ni kuhingwo ahingagwo ni uhoro uria tuhunjagia wa Mwathani Jesu, tondu tuhunjagia Kristo na tukamuthathauranagia andu mamumenye na mamutahuke. So hindi iria mundu aigua uguo ri ni kuhingwo ahingagwo ni uhoro ucio, na uguo ni ta kuga atia mundu ucio ahingagwo ni ihiga riria riguithanagia, riria kiugo kia Ngai kiugaga atiriri ati riaigirwo Zayuni na ihiga riu nirio riikurukire guku thi aririo Kristo Jesu. So kiugo kia Ngai haria ndarikiriirie na ciugo ciarathitwo na uria Ngai onanitie uthuro uria gathuraga andu naguo kirikaniro-ini giki twi thiini wakio. Kiugo kia Ngai ni thiini wa kiambiriria 25 kuma 21 hindi iria mundu gwitwo Isaka na mundu gwitwo Esau na Jakubu, mundu gwitwo Esau na Jakubu hindi iria makoretwo mataciaritwo ri kiugo kia Ngai kiugaga atia thiini wa Aroma kenda muhari wa 10 ati ciana icio itari irakinya guciarwo ri na itari ireka undu no mwe mwega kana muru. Hindi iyo niguo Ngai aririe uhoro wa ciana icio akiuga atiriri ati ni athura Jakubu. Uguo matiathuritwo ni undu uria matiathurirwo ni undu uria mekite tondu ciari onda, uguo matiekite wega kana uru. Ati gitumi kia Ngai eki uguo ri ni tondu niendete kurumia ithugunda riake, uguo Ngai ni athugundite uria agathuraga andu kirikaniro-ini giki twi thiini wakio, ati ndakamathuraga ni tondu wa ciiko ciao, ndakamathuraga ni undu wa uria matungataga maundu ma watho nicio ciiko. Uguo ati ugeka nigetha witikirike. Uguo ndeto icio Ngai ni amenyete o mbere, na nikio kwagiire no horo wa mahatha macio maciarirwo ni Rebeka, Esau na Jakubu. Na Ngai akiuga atiriri ni athura Jakubu, ati ni Jakubu ndendete Esau guthura kuu ri ni uria athurire mundu gwitwo Jakubu, no mundu gwitwo Esau ndathurirwo. Uguo kiugo kia Ngai tugitiganirira hau gikiuga atiriri Ngai ni onanitie uthuro uria gathuraga andu naguo. Uguo ndungihota gwitikirika ni tondu wa gwika maundu maria mathane, ni tondu ucio ni uthingu wa mundu we mwene. Kiugo kia Ngai getirie uthingu ucio ni uthingu wa mundu we mwene uria utangituma witikirike ni Ngai, uria utangituma uyukio ni Ngai. Uguo kiria kirabatarikana nigetha witikirike ni Ngai ni uthingu wa Ngai, tondu ni kuri uthingu wa Ngai uria umanaga na Ngai, no cio noguo ngituma witikirike, ucio niguo ngituma ukinyirirwo ni uhonokio uria wama. Otherwise angikorwo wikaraga ukimathagia uthingu ucio wonekaga ni gwika maundu maria mathane ri nduri urakinyirirwo ni uhonokio uria wama. So ndirenda gutwarithia na mbere kiugo kiu ngoretwo ngiaria uhoro wa uthingu wa mundu we mwene. Uguo uthingu ucio niguo andu aingi maikarite naguo na mathie mbere ya Ngai makahoyaga makimugwetagira maundu maria mekite, matekumenya atiriri maundu macio matingihota gutuma witikirike ni Ngai, tondu ucio ni uthingu wa mundu
we mwene ucio ni uthingu wa mundu we mwene uria umanaga na watho. So ndirenda ndwarithie kiugo kia Ngai na mbere nigetha turore kiugo kia Ngai uhoro-ini ucio wa uthingu wa mundu we mwene itanakinya kwaria uhoro wa uthingu uria wi wa Ngai, utugi uria riu Ngai atukinyiirie ni gutukinyiria uthingu wake. So kiugo kia Ngai kirauga atiriri thiini wa Aroma 4 hau niho ngwambiriria turarora uthingu wa mundu we mwene. Kiugo kia Ngai kirauga atiriri ati Ibrahimu ri uria wari ithe witu na muciarire wa mwiriri. Uguo uyu ni Paulo uraria. So akiaria ri Paulo ari Muyahudi, uguo ni kuga atiriri Ibrahimu ari ithe wao ni tondu ari umwe wa Muisiraeli, uguo ari ithe wao horo-ini wa mwiri. Ithue hari ithu andu a nduriri Ibrahimu ti ithe witu uhoro-ini wa mwiri. Ibrahimu ni ithe witu ndeto-ini cia witikio, uguo uhoro-ini wa spiritual ri ni ithe witu. Niki kiugo kia Ngai kirauga thiini wa Galatia 3:7 ati ni gukorwo andu aria metikitie ri acio nio ciana cia Ibrahimu. Uguo ithue tutire ciana cia Ibrahimu na undu wa muciarire wa mwiri, ithue twi ciana cia Ibrahimu ni undu wa gwitikia. So mundu gwitwo Paulo tondu ari Muisiraeli ri arauga atiriri Ibrahimu ri uria wari ithe witu na muciarire wa mwiri ri tukiuge atia uhoro wake, tukiuge atia uhoro wa Ibrahimu ucio ithe witu ni undu wa witikio na ithe wa andu icio a Isiraeli na undu wa muciarire wa mwiri. Muhari wa 2 rauga atiriri ni undu ri tuthomaga atia maandiko-ini, tuthomaga atia mbere ya maandiko-ini, tuthomaga nake Ibrahimu ni etiki kiugo kia Ngai kirauga atiriri nyambiririe 2 kungikorwo Ibrahimu atuirwo muthingu mbere ya Ngai ni undu wa maundu maria ekaga ri agia na undu wa kwigocera no ti mbere ya Ngai. Kungikorwo Ibrahimu ri uguo turari uhoro wa Ibrahimu, kungikorwo Ibrahimu ri ati ageire no thingu uria umanaga na gwika maundu ri uguo agia no ndu agigocera no ti mbere ya Ngai. Uguo ni kuga atiriri uthingu ucio ri angikorwo ageire uria ageire naguo ri angikorwo ageire naguo ni undu wa gwika maundu ri no agie no ndu wa kwigocera no rugoco ruu ri rutingikuruhanio na Ngai handu, rutingitanio na Ngai handu. Niki ni tondu rugoco ruu ri rumanite na kio giake we mwene, rumanite nawe gwika maundu maria mathanitwo. Uguo hau haringanaga na kio giaku we mwene kiria wina kio gia gutungatira maundu maria mathane, gia gwika maundu maria mathanitwo. So kiugo kia Ngai gikauga atiriri Ibrahimu ucio ri kungikorwo atuirwo muthingu ni tondu wa gwika maundu maria mathane ri no agie no ndu wa kwigocera. Uguo ni kuga atiriri uthingu uria umanaga na gwika maundu niguo thingu wa mundu we mwene ri uthingu ucio ni uri uhoro wa kwigoca. Niki ni tondu umanaga na kio giaku, umanaga na we kuhingia maundu maria mathane. Uguo no uhote kurugama nigetha wirahire maundu macio nugituaga ari angituhu ukimeraga otia thingu, ukimeraga ni agutaru. Niki ni tondu maundu macio uthingu ucio ugite naguo ni tondu wa kio giaku kia gutungatira maundu maria mathanitwo. So Ibrahimu ri ngikorwo thingu uria ageire naguo, uthingu uria Ibrahimu ageire naguo ungikorwo waumanire na gwika maundu maria mathanire no agie no ndu wa kwigocera no ti mbere ya Ngai. Uguo no egocire we mwene, uguo no ahote kuona ndu wa kwigoca no ti tondu wa Ngai, no egocire ni tondu wa kio giake. Uguo kiugo kia Ngai gikauga atiriri na ha ngwenda tumenye uguo kindu kia mbere kiria giatumire uthingu ucio Ngai aurege na Ngai aigue piu uthingu wa muthemba ucio ni kuweheria ri na unine kaimana ni undu wa mwathani witu Jesu. Uguo niki gitumi kia mbere ni tondu uthingu uria wonekaga na undu wa kuhingia maundu maria mathanitwo, uthingu ucio utumaga andu megoce, utumaga andu meyambararie. Uguo ndurehaga ugoci kwi Ngai no urehaga ugoci kwi mundu we mwene, na no uhota kurugama urugame wirahe ni tondu uria ukoragwo na kio gia kuhingia maundu maria mathanitwo no ti hari Ngai. Uguo ndungi
kwĩgoca harĩ Ngai. No wĩgocire nĩkĩ? No wĩgocire nĩ tondũ wa kĩo gĩaku we mwene. No kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩrĩrĩ, no Ibrahimu rĩ, ũthingu ũcio umanaga na maũndũ marĩa maathane rĩ, tigwa kũhingia maũndũ marĩa maathane tigwa agĩire naguo. Ucio tiguo thingu ũrĩa ithe witũ Ibrahimu agĩire naguo. So kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩrĩrĩ, ndĩrenda tũthome kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Agalatia 2:21. Ũthingu wa mũndũ we mwene, ũthingu wa mũndũ we mwene ũrĩa umanaga na gwĩka maũndũ marĩa mathanĩtwo. Ibrahimu ũthingu ũcio tigwa agĩire naguo. Ucio tigwa agĩire naguo, tondũ angĩkorwo nĩguo agĩire naguo no nĩ ũndũ wa kwĩgocera, no ti harĩ Ngai. No ũthingu ũrĩa Ngai atũkinyĩirie rĩ, ona angĩkorwo no tũkene rĩ, tũkenaga nĩ ũndũ wa Mwathani, na tũkagocaga Ngai nĩ ũndũ wa Mwathani. Nĩ tondũ ũcio ti ũthingu witũ ithuĩ ene, nĩ ũthingu wa Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo. Kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Agalatia 2:21 atĩ ndiraragia wega wa Ngai, amu rĩ, ũthingu ũngĩkorwo wonekaga nĩ ũndũ wa watho rĩ, no gũtuĩke Kristo nĩ akuire tũhũ. Ũguo Paulo araria kauga atĩrĩrĩ, atĩ we ndararagia wega wa Ngai, nĩ gũkorwo ũthingu ũngĩkorwo wonekaga na ũndũ wa watho rĩ, no gũtuĩkire Kristo akuire tũhũ. Ũguo arambĩrĩria na kiugo ndararagia. Ũguo nĩ kũrĩ mararagia wega wa Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo, nĩ kũrĩ mararagia wega ũcio. Ũguo mũndũ koguo nĩkĩ kĩguũragia atĩ nĩ ũrararia wega wa Ngai? Nĩ hĩndĩ ĩrĩa waikara ũkĩmathagia ũthingu ũrĩa umanaga na watho, hĩndĩ ĩrĩa waikara wĩhocetie watho-inĩ na waikara ũgĩtungatagĩra ũhoro wa watho, hĩndĩ ĩrĩa twĩ kĩrĩkanĩro-inĩ kĩa wega wa Ngai. So kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩrĩrĩ, Paulo akiuga atĩ we ndararagia wega wa Ngai nĩ tondũ rĩu twĩ kĩrĩkanĩro-inĩ kĩa wega wa Ngai, rĩu twĩ wega-inĩ wa Ngai, na ithuĩ tũbatiĩ gũthamakagĩrwo nĩ wega ũcio wa Ngai, no ti watho. Ũguo tũbatiĩ kwehera watho-inĩ nĩgetha tũgĩe wega-inĩ wa Ngai, tũthamakagĩrwo nĩ wega wa Ngai, tũkĩgocaga Ngai nĩ tondũ wa ũtugi ũrĩa tũkinyĩirie. So Paulo araria kauga atĩrĩrĩ, ndararagia wega wa Ngai nĩ tondũ ũthingu ũngĩkorwo wonekaga nĩ tondũ wa gwĩka maũndũ marĩa maathane watho-inĩ wa Musa rĩ, ũguo no gũkorirwo atĩrĩrĩ Kristo akuire tũhũ. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũndũ hĩndĩ ĩrĩa arahũka erĩgĩrĩire gũtuo mũthingu nĩ ũndũ wa gwĩka maũndũ marĩa maathane watho-inĩ rĩ, mũndũ ũcio akoragwo akĩraria wega wa Ngai, na mũndũ ũcio rĩ akoragwo agĩtua gĩkuũ gĩa Kristo tũhũ. Nĩkĩ? Nĩ tondũ rĩu nĩ gũkorwo tũkũrĩtwo watho-inĩ, tũgakinyio wega-inĩ wa Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo, nĩgetha tũtikae gũthamakagĩrwo nĩ watho rĩngĩ, nĩ tondũ nĩ tũkũrĩtwo. Hallelujah. Ũguo kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩrĩrĩ, ũguo nĩ kũrĩ andũ mararagia wega wa Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo, na kũngĩkorwo atĩ ũrĩa kwari, yani ũrĩa kwari rĩ, mbere ĩyo rĩ, ũngĩthoma thĩinĩ wa Arabi, ibuku rĩa Arabi, ũngĩthoma 18 mũhari wa 5 rĩ, yugaga atĩrĩrĩ, atĩ maũndũ maya rĩ nĩ ciana cia Isiraeli igĩathwo imenyagĩrĩre ũhoro irĩra cia watho wa kũrũmĩrĩrwo, ona matuĩro ma Ngai ma cira, atĩ nĩ gũkorwo mũndũ ũrĩa ũmenyagĩrĩra maũndũ macio no mamũtũrie muoyo. Mũndũ ũrĩa ũmenyagĩrĩra maũndũ macio kũmenyera nĩkĩ? Nĩ gũtungata. Ũguo mũndũ ũrĩa wĩkaga maũndũ macio rĩ, no mamũtũrie muoyo. Ũguo ndĩrenda ũnyite ũndũ ũmwe atĩrĩrĩ, muoyo rĩ ndũngĩoneka hatarĩ ũthingu. Ũguo ũthingu rĩ nĩguo ũkoragwo wĩ mbere ya muoyo, nakĩo kĩrĩa gĩatũmire kĩrĩkanĩro-inĩ kĩrĩa kĩa mbere, kĩrĩa andũ arĩa matungataga kĩa watho, andũ acio mage gũkinyĩrĩra muoyo rĩ, nĩ tondũ matiahotire gũkinyĩra ũthingu, tondũ macaragia ũthingu moĩ atĩ wonekaga na njĩra ya gwĩka maũndũ marĩa maathane. So nĩ ũndũ wa kwarahũka kũmathia ũthingu na njĩra ĩyo rĩ, kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, makĩhĩngwo nĩ ihiga rĩrĩa rĩhĩnganaga, na ihiga rĩrĩa rĩgũithanagia, arĩguo Kristo Jesũ.
niki tondu Kristo okari afarisai acio matungataga uhoro ucio ri na andu aria mari watho-ini ri andu acio matiahotire kwina andu ingi matahotire kumuiyukia kwi andu ingi matahotire kumwitikira uguo makiregana nake na riria aragia ri ni kuhingika mahingikaga ni tondu waki mahanditwo watho-ini so uthingu ri riria woneka ri niguo muoyo wonekaga uguo uthingu utangioneka muoyo ndungioneka na nikio kirikaniro kiu gitiari na muoyo niki tondu andu acio matiahotire gukinyirira uthingu uria wi wa Ngai uria uturaga muoyo uguo tondu wa kuremwo gukinyirira ri matiageire na muoyo uria wa tene na tene no na kirikaniro giki twi thiine wakio ri noguo gitarie utangikinyirira uthingu ucio wa Ngai tigana na uthingu uyu wa mundu we mwene uyu umanaga na gwika maundu maria mathane utangikinyirira uthingu uria wi wa Ngai uria kuri ni atiriri ndungihota gukinyirira muoyo wa tene na tene uguo mundu uria wikarite uthingu-ini wake we mwene uria wetagirira gutuo muthingu ni tondu wa gwika maundu maria mathane uria wetagirira gutuo muthingu ni tondu wa kuhingagia watho kuruta icunje cia 10 gutingituma witikirike ni Ngai ona ningi kuruta magetha ona ungikorwo na kio kinene na guhingia maundu maria mathanitwo gutingituma witikirike ni Ngai niki ni tondu uthingu ucio ri ni uthingu wa mundu we mwene uria utangituma witikirike ni Ngai uria watumire Israeli magoithio uria watumire mahingwo na magoithio uguo ona ihinda riri ni rioru muno kwanja kungikorwo we wi mururiri wi umwe wa aria metagwo andu aria mataruaga no uhandikite gitina-ini kia watho ona kungithima ni kuri andu marahanda aria angi watho-ini ni kuri andu marahanda aria angi watho-ini makimeraga atiriri ati wekari niguo gutuo muthingu ati ndungituo muthingu utarutite gicunje ndungirutuo muthingu utarutite magetha ndungituo muthingu utekite uhoro uyu ndamwira noguo tiguo kuri noguo tiguo wendi uria wi wa Ngai uria uturaga muoyo niki ni tondu tutithamakagirwo ni watho tuthamakagirwo riu ni wega wa Ngai uria uturaga muoyo haleluya uguo kiugo kia Ngai gikauga atiriri ati nie ndiraragia wega wa Ngai uria uturaga muoyo tondu uthingu ungikorwo wonekaga ni undu wa gwika maundu maria mathane ri no gukorirwo Kristo akuire tuhu na Kristo ri ni tuyo wega atiriri ati Kristo Jesu ri Kristo Jesu ndakuire tuhu uguo Kristo ndakuire tuhu kiugo kia Ngai gikauga atiriri ndirenda tuthome thiini wa Agalatia 5 muhari wa 4 kiugo kia Ngai kirauga ati inyue mwendaga gutuo athingu na undu wa watho ri uguo aya ni aria mendaga gutuo athingu na undu wa watho uguo ni gutuo athingu na undu wa watho ni mundu wetagirira gutuo muthingu ni tondu uria kite ona kio kiu ukoragwo nakio ri ukoragwo nakio wirigireire ati ni ugutuo muthingu so kiugo kia Ngai gikauga atiriri ati inyue mwendaga gutuo athingu na undu wa watho uguo na undu wa watho kiugo kia Ngai kirauga ati uhoro-ini wao ati nimutigithukanitio na Kristo uguo mundu wothe warahukaga nigetha eke maundu maria mathanitwo watho-ini erigiriire ati ni egutuo muthingu ni undu wa gwika maundu macio ri kiugo kia Ngai kirauga ati andu acio ni matigithukanitio na Kristo Jesu niki gia gutigithukania ni tondu wa gukorwo gitina giaku ni watho umathagia uthingu ni tondu wa gwika na undu wa gwika maundu maria mathanitwo umathagia uthingu na undu wa kio kigiagwo ni andu kiria kiari na andu aria Isiraeli kiria giatumire magakinya kugwa kiria giatumire mage gwathikira uthingu uria wi wa Ngai kio kiu wina kio ri uguo tiwe wa mbere ni kuri na andu mari na kio ta kiu gia kwirutaniria kuhingia maundu maria mathane nigetha matuo uthingu no matiakinyiriire
So niki kiratuma we woneka ũngĩkinyĩrĩra ũthingu ũrĩa umaga kwĩ Ngai, ũrĩa umaga kwĩ Ngai nĩ ũndũ wa gwĩka maũndũ marĩa mathane. Ũguo angĩkorwo wĩrutanagĩria ũguo rĩ, ũcio nĩ ũthingu waku we mwene. So kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, nĩ matigithũkanĩtio na Kristo. Ũguo nĩkĩ gĩtigithũkanagia mũndũ na Kristo? Nĩ watho. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akarehe mũhandĩku watho-inĩ rĩ, mũndũ ũcio akoragwo atigithũkanĩtio na Kristo. Ona kũngĩthima, mũndũ ũcio nĩ agwetaga Kristo, mũndũ ũcio nĩ mbũraga Mwathani, mũndũ ũcio na nĩ aragia ndeto cia Kristo. No kĩrĩa kĩguũragia atĩ mũndũ ũcio nĩ mũtigithũkanie na Kristo rĩ, nĩ tondũ wa mũndũ ũcio kũikara akĩaragia maũndũ marĩa me ma watho. Mũndũ ũcio gũikara ahandĩkĩte watho-inĩ, ona akinya kwaria rĩ, aragia maũndũ akahandaga andũ gĩtina-inĩ kĩrĩa kĩa watho kĩrĩa tũrĩkĩtie gũkorwo thĩinĩ wakĩo nĩ tondũ wa wega wa Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo. So kĩrĩa gĩtigithũkanagia mũndũ na Kristo nĩ watho. So inyuĩ arĩa mwendaga gũtua thingu na ũndũ wa watho rĩ, nĩ mũtigithũkanĩtio na Kristo Jesu. Watho nĩguo ũtigithũkanagia mũndũ na Kristo Jesu, na mũndũ wothe ũtungataga watho, ona arĩa mahunjagia makahanda andũ gĩtina-inĩ kĩa watho rĩ, andũ acio rĩ matigithũkanagia andũ na Kristo Jesu. Tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩkorwo wĩ thĩinĩ wa Kristo na mũndũ ũcio watho-inĩ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩkorwo thĩinĩ wa Kristo Jesu na mũndũ ũcio ahunjagia watho, atungataga watho, ahandaga andũ arĩa angĩ watho-inĩ. Gũtirĩ. Ndeto icio cirauga atĩa? Cirauga mũndũ ũcio nĩ mũtigithũkanie na Kristo Jesu. Kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ kũgwa magwĩte magatigana na wega wa Ngai. Nĩ kũgwa magwĩte magatigana na wega wa Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, andũ acio rĩ makoragwo marĩ atigithũkanie na Kristo Jesu. Kĩndũ kĩngĩ gĩa kerĩ, nĩ kũgwa magwĩte. Kũgwa kũrĩa kwama nĩ kũgwa kuma wega-inĩ wa Ngai. Ũngĩgwa kuma wega-inĩ wa Ngai ũtuĩke nĩ weneana watho-inĩ rĩ, kũgwa igwa rĩa mũthemba ũcio rĩ rĩgũtigithũkanagia na Kristo kaimana. Igwa rĩa mũthemba ũcio rĩgũtigithũkanagia na Kristo kaimana. Igwa rĩrĩkũ? Rĩrĩa mũndũ agũaga nĩ akehera wega-inĩ wa Ngai, mũndũ ũcio agatuĩka nĩ eneana watho-inĩ, mũndũ ũcio rĩ atigithũkanagio na Kristo, na nĩ kũgwa agatigana na wega wa Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo. So nĩ kũrĩ na andũ maikarĩte matigithũkanĩtio na Kristo. Nĩkĩ? Tondũ wa gũtungatagĩra maũndũ marĩa mathane, tondũ wa gũtungatagĩra watho ũrĩa wa Musa. Andũ acio rĩ, tondũ wa kwarahũkaga merĩgĩrĩire atĩ nĩ megũtuo athingu, nĩ tondũ wa gwĩka maũndũ marĩa mathane rĩ, andũ acio nĩ kũgwa magwĩte magatigithũkanio na wega, magatigana na wega wa Ngai. Ũguo mũndũ ũcio nĩ mũgũu, agwĩte kĩine kuma wega-inĩ wa Ngai, mũndũ ũcio akagwa. Hallelujah. Nĩ tũranyitana. Ndahoya tu, ingĩhoya tu wendi wakwa narĩ korwo tu kwĩ mũndũ ũngĩthikĩrĩria ũhoro ũyũ nĩgetha aũigue, amenye tu na akũrane, nĩ tondũ wa gũteithio nĩ Roho, amenye ũrĩa ndĩrauga, amenye tu ũrĩa ndĩrauga, atĩ ithuĩ ũtugi ũrĩa tũkinyĩirio, wega wa Ngai ũrĩa ũtũkinyĩrĩire, ithuĩ tũtirĩ a gũtungata ndeto icio, no twĩhokage Kristo ũcio waneanire nĩ tondũ witũ. Ucio weneanire nĩ tondũ witũ. So andũ acio rĩ nĩ kũgwa magwĩte magatigithũkanio na wega wa Ngai. Ĩkauga atĩrĩrĩ, kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, na nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ, ndauga atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩtigithũkanagia mũndũ na wega wa Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo, nĩkĩ kĩmũtigithũkanagia? Nĩ watho. Ũguo watho weneana harĩ guo ũgagũtigithũkania na Kristo, na ũkagwa kuma wega-inĩ wa Ngai. Angĩkorwo rĩ, na nĩ kũrĩ andũ magũaga ararĩ wega-inĩ wa Ngai, akagwa akehera wega-inĩ ũcio wa Ngai. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Afilipi 3, ndĩrenda tũthome Afilipi 3 mũhari wa kuma 3, nĩgetha ũmenye atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Paũlũ kwĩ hĩndĩ rĩrĩa etagwo Saũlũ rĩ, hĩndĩ ĩyo arĩ mũtungati wa maũndũ marĩa mathane, arĩ mũtungati wa watho, na gũtirĩ mũndũ warũmĩtie watho na kaũrũagĩrĩra ta mũndũ ũgwĩtwo Paũlũ. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩa? Kĩrauga atĩrĩrĩ, Afilipi 3
Ungithoma Filipi 3:3 irauga atiriri, irauga ũũ ati ni undu ni ithuĩ tũrũaga nama, o ithuĩ tũinamagĩrĩra Ngai tũkĩmũhoyaga na undu na maroho maitũ, na tũkerahaga nĩ ũndũ wa Kristo Jesu, na tũtiehokaga ũhoro wa mwĩrĩ. Ũguo na tũkerahaga nĩ ũndũ wa Kristo Jesu. Ũguo ithuĩ twĩrahaga nĩ ũndũ wa Kristo Jesu, na tũtiehokaga ũhoro wa mwĩrĩ. Ũhoro wa mwĩrĩ nĩ ũrĩkũ? Ũngĩthoma thĩinĩ wa Agalatia 8 mũhari wa kuma 5 he maũndũ merĩ ĩraria hau. Ĩraria ũhoro wa maũndũ merĩ. Andũ arĩa marũmagĩrĩra ũhoro wa mwĩrĩ nĩ maũndũ ma mwĩrĩ meciragia. Ũguo ĩraria ũhoro wa maũndũ merĩ, ũhoro wa mwĩrĩ na maũndũ ma mwĩrĩ. Ũguo na ũhoro wa mwĩrĩ nĩguo mũndũ gwĩtwo Paulo aiga atĩrĩrĩ, ithuĩ tũtiĩrahaga nĩ ũndũ wa ũhoro wa mwĩrĩ, twĩrahaga nĩ ũndũ wa Kristo. So ũhoro wa mwĩrĩ nĩ ũrĩkũ? Ũhoro wa mwĩrĩ nĩ watho. Hallelujah. Niki tondu watho hatire maundu make wari namo. Watho haragia uhoro wa mwiri, uhoro wa methamba maingi, uhoro wa ndukahutie, ndukarie, ndukanyue. Uguo wari uhoro wa konie mwiri. Ungithoma thiini wa Hibirania 9 kuma 9 watho haragia uhoro wa mwiri. Uguo watho ndukirukanite na mwiri, na nikio watho nduigana kweheria wihia thiini wa ngoro cia andu thamiri-ini ciao niguo roho-ini wa mundu no kwari na wihia thiini wao, na nikio maikaraga matakuritwo kuna uhoro-ini wa wihia. Niki ni tondu watho nduigana kwaria uhoro wa ngoro, nduigana kweheria mehia thiini wa thamiri ciao. No kiugo kia Ngai kirauga atiriri, watho ukonie maundu ma mwiri, ndukahutie, ndukanyue, methamba maingi. Ungithoma uhoro ucio, uguo wari uhoro wa mwiri ndungiahotire kumakura wihia-ini kaimana. So Paulo akauga atiriri, ithuĩ tũtiĩrahaga nĩ ũndũ wa uhoro ucio wa mwiri, ithuĩ tũtiĩrahaga nĩ ũndũ wa watho, twĩrahaga nĩ ũndũ wa Kristo Jesu. Hallelujah. Kiugo kia Ngai gikauga atiriri, uguo uhoro wa mwiri ni watho. Uhoro wa mwiri, maundu ma mwiri ni mariku? Ni utharia, umaraya, uici, uragani, utunyani, kurumana. Uguo mau ni maundu ma mwiri, ti uhoro wa mwiri. Maundu ma mwiri ni macio, no uhoro wa mwiri kiugo kia Ngai gikiaria uhoro wa mwiri gikoragwo gikiaria uhoro wa watho. Hallelujah. Kiugo kia Ngai gikauga atiriri, ithuĩ tũtiĩraha, ithuĩ ati na tukerahaga ni undu wa Kristo Jesu, na tutiehokaga uhoro wa mwiri. Kiugo kia Ngai muhari wa 4 gikauga atia ati no ingikienda ati ona nie ndahota kwihoka uhoro wa mwiri, kungikorwo ni kuri mundu wiciragia ati ena undu angihokera uhoro-ini wa mwiri, nie ni ndemukiritie. Uguo ona nie ngienda Paulo akaria, ona nie ngienda no ndihoke uhoro wa mwiri, kungikorwo kwi mundu wiciragia ati kwina undu angihokera uhoro-ini wa mwiri, we arauga niamukiritie niki? Tondu Paulo ari mutungati wa watho kuna. Kiugo kia Ngai gikauga atia? Kiugo kia Ngai gikauga atiriri, mwari wa 5, nigukorwo ni ndaruithirio muthenya wa 8 uria watho wathanite, ati na ndi wa ruciaro rwa Isiraeli, ucio ni Jakubu, na wa muhiriga wa Benjamini, na ndi Muhibirania waciarirwo ni Ahibirania. Ha uhoro wa watho ndi Mufarisai. Uguo mundu gwitwo Paulo ni Mufarisai uhoro-ini wake, uhoro-ini wa watho. Paulo ni Mufarisai. Uguo ari Mufarisai, andu aria matungataga na makarutanaga uhoro wa watho. Paulo ari murumia, aturaga ruiriire watho ucio, tondu riria uhoro wa Kristo wokire onaga riu ni kwarahuka tho cio uhoro uria mutungati waguo ari guo uhoro wa watho. Uguo nikio reganaga na Kristo, tondu onaga moka kweheria na kunina uhoro uria matoire matungataga, agitura ruagirira uhoro ucio wa watho. Kiugo kia Ngai gikauga atia? Gikauga atiriri, muhari wa 6, na ha uhoro wa kio ndatuire nyariraga kanitha. Uguo kio kiria ari nakio kinene muno gia kunyarira kanitha, ari othe makayagira
Ngai na rĩtwa rĩa mwathani witũ Jesu. Ũcio twĩrahaga nĩ tondũ wake. Paulo atũire amanyariraga ena kĩo kĩnene mũno, atĩ nyariraga kanitha na ũhoro wa ũthingu ũrĩa umanaga na watho-rĩ, ndiarĩ na ũcuke. Ũguo kwĩ hĩndĩ Paulo atarĩ na ũcuke ũhoro-inĩ wa ũthingu ũrĩa umanaga na watho. Ũhoro wa ũthingu ũcio umanaga na watho, Paulo ndarĩ na ũcuke. No hĩndĩ ĩyo Paulo aikarĩte ũguo-rĩ, atarĩ na ũcuke ũhoro-inĩ wa watho ũcio-rĩ, ũguo nĩ watho wa mũndũ we mwene, nĩ ũthingu wa mũndũ we mwene. Hallelujah. Nĩ ũthingu wa mũndũ we mwene. Ũguo hĩndĩ ĩyo arĩ na ũthingu wake we mwene wa njĩra ĩrĩa yumanaga na watho. Hĩndĩ ĩyo arĩ na kĩo kĩnene ũguo-rĩ, aikarĩte atigithũkanĩtio na Kristo Jesu. Na nĩkĩo anyariraga arĩa othe makayagĩra Ngai na ũndũ wa rĩtwa rĩa mwathani Jesu. Nĩkĩ? Tondũ marĩ mũtigithũkanie na Kristo Jesu. Arĩ mũtigithũkanie. So ndĩrona ngũkinyia hau, arĩ mũtigithũkanie. Twathoma thĩinĩ wa Afilipi nĩho twarĩkĩrĩria. Afilipi 3 mũhari wa 6 nĩho ndakinyia. Paulo arauga atĩrĩrĩ, ũhoro wa watho ũcio umanaga na watho-rĩ, ndarĩ na ũcuke. No Paulo nĩ acokire gũkũrwo thutha-inĩ akeguũrĩrio Kristo. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, aikarĩte mũtigithũkanio na ena kĩo kĩu gĩothe. Nĩkĩ? Tondũ ũthingu ũcio nĩ ũthingu wa mũndũ we mwene. Korwo nĩ ũthingu kũrĩ-rĩ, Paulo ndangĩakũrirwo ũhoro-inĩ ũcio wa ũthingu ũcio, ndangĩakũrirwo watho-inĩ, ndangĩakũrirwo ũthingu-inĩ ũcio umanaga na watho, nĩgetha atĩ atuĩke nĩ eguũrĩrio Kristo, atonyio kĩrĩkanĩro-inĩ kĩa wega-inĩ wa Ngai. Ndangĩakũrirwo, angĩetĩkĩrĩkire na ũthingu ũcio. No tondũ nĩ ũthingu ũtũmaga andũ megoce, nĩ ũthingu ũtarehaga ũgoci kũrĩ Ngai, ũthingu ũcio Ngai nĩ aũregire o rĩrĩa mwathani Jesu onanirio. Ũguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tuoka-rĩ, tũgũthiĩ na mbere kuma kamũhari ka 7, nĩ tũgũthiĩ na mbere kuma kamũhari ka 7 nĩgetha nginyĩrĩre kwaria ũhoro wa ũthingu ũrĩa wa Ngai rĩu. Nĩgetha rĩu nginyĩrĩre kwaria ũhoro wa ũthingu ũrĩa wĩ wa Ngai, ũrĩa rĩu ithuĩ tũkinyĩirio nĩ Ngai we mwene. Na wonekaga na njĩra ĩrĩkũ ũthingu wa Ngai? Njerie njuge nĩ ũrĩkũ, na wonekaga na njĩra ĩrĩkũ ũthingu ũcio? Ũguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ tũikare twĩhũgĩte, tũtikae gũcokio harĩa tũrutĩtwo nĩ Ngai. Mwaka ũrĩa watharũririo-rĩ, ndũkae ningĩ gũtuĩka nĩguo rakwo. Nĩ tũkũrĩtwo watho-inĩ, nĩ tweheretio watho-inĩ, ithuĩ twakora kĩrĩkanĩro kĩa wega wa Ngai. Ona kũngĩthima nĩ kũrĩ andũ mahandĩtwo watho-inĩ, twĩhũge na twĩmenyerere tũtikae kũhandwo watho-inĩ rĩngĩ. Nĩkĩ? Tondũ arĩa mamathagia ũthingu na ũndũ wa watho-rĩ, acio matungataga watho-rĩ, maikaraga matigithũkanĩtio na Kristo Jesu, na nĩ kũgwa magwĩte magatigana na wega wa Ngai. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Wendani wa Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ona wega wa mwathani witũ Jesu iraikara ngoro-inĩ cianyu rĩu na hingo ciothe tene na tene. Ameni. Ngai amũrathime. Thayũ thayũ.